thutha wa kũhotana mbĩtĩka cia gĩbũrũri iria ciatabanĩirio gĩcũa-inĩ, timu ya kĩrabu gĩa gũteng'era na tũtarũ maĩ-inĩ kuma mwena wa Rũirũ rĩu nĩ yanjĩtie kuongerera wathi wayo mbere ya mbĩtĩka cia Olympic cia mwaka wa 2026 mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Akagarũi guo mũthako ũcio wa kũgucia mbũri na moko merĩ, na nĩ ngenaga mũno ngĩũthaka, na nĩ ndĩreharĩria mũno, na ndĩna itanya rĩa gũcinda Olympics ya 2026. Thĩinĩ wa Rũirũ Rowing and Canoe Club ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Kiambu County, twĩna youth ta 30 youth and 18 years na number 1, 2, 3 mumĩte gũkũ Rũirũ. Twathiĩ Mombatha nĩo macindire, na nĩo tũramaharĩria number 1, 2, 3 tũramaharĩria gũthiĩ Olympic 2026, na nĩo macagũrwo nĩ NOC Kenya. Animobi ũrĩa waiyũkirie ngoga ya kũhũraga tarũ maĩ-inĩ gĩkĩro kĩa mũndũ ũmwe kana single rowing augĩte nĩ kĩeha kuona nowe mũirĩtu ũrĩa ũrĩ mũthako-inĩ ũyũ, akiuga rĩu arorereirie gũthondeka mahĩtia manini marĩa onire arĩ namo. Najua wasio ni nguo anakupa maji, pia mimi nakupa maji, lakini his sport ni fun. Alafu his sport is scary. So ningewaomba tu all the guys mnanisikia, his sport si mbaya, ni mzuri and it's fun. Beu jithi ale malikiti kuhibiria mudhako yo maugite mathiete na mbere na kwirahira kuthaka, makiuga urenda mundu utetukanitie na uhuthiri wa ndugugio. Wi haha ri, ungihuthira ndawa cia kurehia. Na ningi yuthi ingi matikoragwo mendete mudhako wa mai. Rowing-inĩ, rowing ĩkoragwo na discipline. Kĩndũ kĩa mbere wĩ maĩ-inĩ ndũngĩhũthĩra drugs, tondũ no ũkũnyitwo. Ndũngĩhota gwĩka rowing ũkĩhũthagĩra drugs. Na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũ keep busy thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga gũthiĩ ũkĩhingũkaga meciria. Na mũthako ũyũ ndũgũthaka gũkũ Kenya, wambia kuma na nja nĩ ũkuona thĩ ũrĩa ĩhana. Mũthako ũyũ wendaga meharĩrĩria ma ihinda iraya, athaki makiuga ndũngĩtĩkĩrio kũingĩra maĩ-inĩ ũtoĩ gũthambĩra, amu no ndagĩka o yothe mũtino ũngiumĩra. Kwanza wezi ingia kwa hii sport kama juke swim, lazima kuwa na juke swim ndio ingia kwa hii sport. Saa hii mwiko mtu afaa kushika hivi, unavyosa nimeshika, nashika hivi, naingiza kwa maji, na push. So kiendeanga hivyo, lakini huwezi shinda Olympic ni kama huja kukifanya tizi. Lazima ufanye tizi every day, yani ujitume. Ĩndĩ kĩrabu gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga kĩhĩri ya wagi wa indo cia bata cia kũmahotithia gwĩka meharĩrĩria ta tũtarũ gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata. Atuna enough boats. Our boats is tuko nazo saa hii zimeharibika. Changamoto iria tũrahĩtũkĩra ni kwaga boat. Tarĩu boat icio tuna boat ĩmwe ya seagull, tuna boat ĩmwe ya double, na tuna kayak ĩmwe. Icio ingĩ ciothe nĩ thũku tondũ tũtirĩ sponsor na county rĩ ĩtĩbo ĩrakinya handũ wa gũtũteithĩrĩria. Timu ĩno rĩu ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera wathi wao nĩ ũndũ wa kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao, makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene magakorwo makĩiyũkia ũhotani. Ngĩribotora Inoro TV kuma Juja kauntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.